Atumia aingĩ gukorwo makiherwo ciana mĩciĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũraihĩrĩrio nĩ motungata ma ũrigitani wa gĩkĩro nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩire kuongerereka gwa ciana iria iciaragwo na mawathe ngũrani gĩcigo kĩa Naivasha. Kũringana na Gladys Jerry, ũrĩa nĩ mwandĩki wa gĩkundi kĩmwe gĩa gũteithĩrĩria andũ arĩa mena mawathe, no famĩlĩ 4 tu mwena ũyũ ikoretwo ikiamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Ayarona haha tio atheri mahingĩirwo manyũmba nĩ kwaga ũteithio ũngĩ, tũtirĩ na ũteithio tũrorete igũrũ. Esther Yachwa arĩ na wathe wa kuona, na wakĩha makiria nĩ atĩ ciana ciake igĩrĩ onacio irĩ na wathe, ũndũ ũrĩa watũmire mũthuri wake kũmatiganĩria, akiuga akoretwo na ihinda iritũ mũno kuona ũteithio. Tunasikia kwa radio kuna msaada ya ulemavu kama sisi, lakini hatufiki. Inaenda wapi? Inaenda wapi? Kwa sababu tunasikia na masikio lakini hatupati. Tuko hapa na shida hiyo yote. Tunangoja serikali zetu aweze kukundua shida zetu pamoja na watoto zetu. Hatafuta njia ya kutusaidia. Tumekufa na kila shida. Sio njia, sio nini. Tutafanya nini? Miri Muchemi nake akauga matingĩhota ona kumagara gũthiĩ kũmatha kuona matingĩtiga ciana ici mũciĩ amu cirabata kũrorwo mahinda kwa mahinda. Ciana ici nĩ ithugumaga marĩrĩ, ona waciona ona wona mwanake torĩa mũgima nĩ athugumaga ũrĩrĩ. Matirĩ cieninaga mĩeri ĩrĩ ĩgathira. Twamũthaitha tu afadhili harĩa mũrĩ tũteithiei tu ndamũthaitha. Kuumana na kuongerereka gwa thĩna ũyũ o mũthenya, rĩu aikari aya nĩ maikĩtie makaya makĩũria thirikari kũmateithĩrĩria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Wangari wa Mwangi.